Ndiweka muno good morning kama good morning. Morning neko agaro cine. Yes, nice to see you. Tucokere ngegatho ni undu wa maundu maria twikire ni kinya kenge kierwa tuhero uguo tuhu. Na tumwire athi na mbere na gutumenyerera. Neguo. No mbere atwikite maundu mothe ri, Kenya mbe gutware ginya kuria Thika. Niki githika. Tondu Thika ri. Waziri wa githomo ri. Ugwitwo Professor George Magoha ri. Ni arahingura kigeranio gia KCPE. Neguo. Na arahingura kuria mwana wa Thika tondu muthiri gwo kigeranio gia KCPE kirambiriria guothe bururi-ini. Ici ni mbica cia imwe kwa imwe kuma kule mwena wa Thika. Ici mbica mwiroreri rona ni mbica cia imwe kwa imwe kundu gwitwo kana mundu gwitwo Professor George Magoha akihingura kigeranio gia KCPE na ndiona mbica tayamba kurehe gathina no yacokereria kama uri gotukenia mwiroreri na njira igwete ati Professor George Magoha ni umwe wa aria umekira hinguro kundu gutiganite no yaratongoria igongona kuri hinguro kana kuhingura maratathi ma kigeranio kia KCPE kuria county-ini ya Kiambu mwena wa Thika West na toko tugicoka muno cio kana kuria kungi gwothe guko ukihingurwo kigeranio giki gia KCPE na tugoya mweke uyu kwendera arutwo othe bururi-ini wa Kenya a KCPE mahinda mega maika kigeranio kiu gia KCPE na ndirona ni arutwo KCPE egokorwo na arutwo ngirora ngatheti ya The Standard egokorwo na arutwo milioni 1 na ngiri magana meri 1.2 million nio mekorwo magika kigeranio giki gia kirathi gia kanana gia KCPE acio ni aingi biu icio ni ciana nyingi na kio kigeranio gia KCSE ni kianjiriirie kiambiririo kiumia githiru kio kina makiria marutwo ngiri magana 750 na igiri na njoroge ciana iria ka kigeranio thutha wa gukorwo me mucihinda iraya muno ni tondu wa murimu wa COVID ni ndirona ha tukirwo ni megwika kigeranio yes no ni gukurorwo atiriri nigetha matikagwe muno nondu wa go prevent kidu kiretwo kana ku avoid mass failure igeranio tidi togua nigetha ciana ici citigakigwe umuthe maranjiriria na kigeranio kiriko mambagiriria na mathafu nimo mambe ngwiciya githungu mathafu kana githungu ndiri sure by the way kindi kuga kindi sure no ungirora ri ungithie page 2 na njo mwarimu ni agutwira mwarimu Jago ni ona ni angiatwira ona ungirora na ihenya gatheti ya Daily Nation na thutha Daily Nation na thutha niratwira ati mekwanjiriria na kigeranio gigwitwo mathafu kaingi manjagia na mathafu rucine yes ni icio bica ni cioka kama ungirora mundu angirora TV ni yake ni kuona bica cia riri cia kigeranio gikihingurwo kuria kundu gwitwo Thika guku ni kuhingurwo kirahingurwo ni igongona riratongorio ni Minister wa githomo Professor George Magoha na ma minister maria mangi me kundu gutiganite guku bururi-ini ma igerio ni ndware kuria sub county-ini kuria giko gikihingurwo nigetha kianjiriria muthenya wa umuthe watwira arutwo milioni 1 na ngiri magana meri nio mekorwo magika kigeranio giki thiini wa cukuru itiganite amwe ri ona ni kuri megwikira nginya thibitari to ni gukire makire thibitari ni gukire angi airetu magiire nda ni gukire angi meterire kugia twana koguo ni kigeranio giko giko ni andu a methemba yothe andu matiganite yo ni gatheti ya The Standard gatheti ya Nation iratwira atia gatheti ya The Standard on tutikureketie biu nayo tondu iria ikirire urito ni cia uteti wa kiama kia Jubilee ni kuri na mugayukano kambeini kana mwena wa ndora manyitaga President Uhuru Kenyatta mbaru iguru rigie niri Deputy President William Ruto afatie kweherio kuma utongoria-ini wa kiama kia Jubilee niri uwe kana undu ucio no wambe weteterere gugatuka ati ni gukorwo na mucemanio wa kwaririria kana itua riu niri guthie na mbere na kuhingia uria kumuingata kana niri kwamba gwetererio hanini haya tugithie gatheti ya Daily Nation iratwira atiriri kuri ndu marathite mathiko kuria kundu gwitwo Githumo mathiko Githumo ri mareciria maingire tutaru na mahure selfie makihura selfie ri gataru kara ingira mai karate balance ma ndu ni akihura selfie ndararora hari arakinya ru ari gataro-ini marakinya mwena umwe karahagukana na marakua aigana na 5 na ni reto selfie moment andu makenda kuhura selfie nigetha oke endie guoya irarehe thina andu acio marutaga wira thibitari tagwo St Francis eko Kasarani guku Nairobi aingĩ ao in fact
aingĩ arĩa makuĩte nĩ andũ itũra rĩmwe rĩa Kasarani marumĩte Kasarani Nairobi magathiĩ marathiĩte na kũu Gĩthumo toguo watarĩria nĩ andũ mararutaga wĩra nĩ tani nawe na andũ angĩ arĩa twĩ gũkũ tũthiĩ handũ andũ muoyaine andũ mũrutaga wĩra kũndũ kũmwe marathiĩ maragĩtũngana na mũtino ũcio twĩna mbica cia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa nakuo kĩgeranio nakĩo kĩrahingũrwo na gũkũ nĩ mwena wa kaunti ya Nyĩrĩ turore nĩ atia kũrathiĩ na mbere o hanini o tũgĩthiaga na mbere rikana mũthenya ũmũthĩ nĩguo kĩgeranio gĩa KCP kĩrambĩrĩria kũndũ gũtiganĩtie kana kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tuona Thĩka minister wa gĩthomo nĩ ahingũra kũrĩa mwena wa Thĩka na kwa ici mbica cirona kwa hinda rĩrĩ TV-inĩ yaku nĩ mbica cia kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa kĩgeranio gĩa KCP na kwa kĩrahingũrwo rikana ma minister mothe nĩ mahetwo wĩra kũndũ gũtiganĩte matongoria mĩhang'o ya thirikari ya gũtigĩrĩra kĩgeranio kĩu gĩa KCP nĩ gĩatabanio na njĩra ĩgwete tũgĩthiĩ ngathĩti ya Nation tũrĩ oho no wona atĩrĩrĩ mũrimũ wa COVID nĩ ũthire na mbere na kwakĩrĩria mũno Kamau tamenya o mũthenya andũ nĩ mararwara makĩria ma andũ 1,000 o mũthenya na andũ gũkua na rĩu ũndũ ũrĩa ũragĩtuĩka atĩ ũragĩakĩrĩria mũrimũ ũyũ mũno rĩ tondũ gũtirĩ na mbeca cia gwĩka research kana gũthoma virus ĩno ũguo ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia woka Nairobi itanda ciothe cia ICU nĩ njũru andũ marĩte raini gwetanĩrĩra mũndũ ehere nĩgetha ũyũ aingĩre twĩ handũ horu mũno Njoroge mũrurumo ũyũ wa gatatũ wa COVID kũratuĩka nĩ ũgwati mũnene mũno ona gũkĩra mbere andũ marwarire mũno gũkua andũ marakua gũkĩra ĩno anga ya 2021 nĩ nditũkĩra ya 2020 virus ĩno wa third wave nĩ njũru tondũ kũratuĩka nĩ the new variant kana nĩ mũthemba mwerũ wa virus kau ga corona na nĩko karagia andũ tũtirĩ na ndawa cia gũga test yani ndawa iria cingĩtest na cia gũtest ĩrĩa ya mbere na ya kerĩ ĩno ya gatatũ tũtirĩ nayo haya ũndũ ũcio ũngĩ tũrĩkora magathĩti-inĩ ihinda rĩa kinya rĩ nĩ ũhoro wa Akũrinũ Akũrinũ no ya Akũrinũ nĩ kĩmeka Akũrinũ nĩ andũ wega nĩ andũ abatagaithĩkai mũno rũcinĩ Akũrinũ Akũrinũ nĩ andũ arĩa makoragwo marĩ nĩ gathĩti ĩroiga kũringana na ũthuthuria gathĩti ĩrĩkũ gathĩti ya The Standard page 7 why the Akũrinũ cannot be ignored ndũngĩignore Mũkũrinũ kũmũhũthia kana kũmwaga especially hakinya nĩ siasa na turerwo Akũrinũ nĩyo dini ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ honest and sincere Mũkũrinũ angĩkwĩra nĩngakũhe kura nĩngagũsupport ndagũwagũwaga Mũkũrinũ aya angĩ makwĩrĩra nginya makũnengere no Mũkũrinũ angĩkwĩra I will vote for you twĩ hamwe tondũ nĩ andũ honest and sincere nĩ ngathĩti ĩroiga kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo ihinda iraya wa andũ na kanitha dini na ũteti na nĩ kuonekanĩte atĩ Akũrinũ nĩ andũ sincere na andũ honest gũkĩra andũ a dini cingĩ haya rĩu rĩ hena ũndũ ũngĩ ngwenda tũrore page 10 ya ngathĩti ĩyo ya The Standard page 10 is a very very important thing kama andũ aingĩ othe nginya ithuĩ na andũ aingĩ nĩ mandĩkĩte mũndũ wa wĩra mĩciĩ kwao andũ aingĩ nĩ mandĩkĩte kwĩ mametaga maid na nĩ narĩ kũmanyarara kwĩ mametaga domestic manager kũmanyarara tondũ nĩ wĩra wao na nĩ wĩra wagĩrĩire kũheo gĩtĩo no kwĩ na angĩ mandĩkĩtwo wĩra ũcio maretwo house helps from hell angĩ nĩ oru mũno rĩu nginya ũkerwo atĩrĩrĩ andũ tacio he ũndũ wagĩrĩire kũmeka ũkerwo nginya kũmwe nĩ ũrĩbocagwo mũkamba kũiguana nake mũgatigĩrĩra maũndũ mothe me professional kama mũtiraria na tarata nĩ wĩra mũgagĩa na nginya na mũkarora nginya nĩkĩ areka na wĩkĩre nginya CCTV nyũmba kama tondũ nĩ kũũru kwĩ amwe maratiga moraga ciana atiga athũkia ciana kana akerĩhĩria na ciana koguo nĩ tũkorwo nĩ ngũmahe rũgano rũrũ na tũrore maũndũ marĩa ũngĩka atĩa ũgĩkorwo atĩ domestic manager waku kana maid waku nĩ andũ arĩa oru kana nĩ andũ arĩa makoragwo marĩ oru by nature ũngĩhota atĩa kũdeal nake na njĩra ĩhana atĩa asante sana yes na andũ othe arĩa marutaga wĩra wa nyũmba Ngai amũrathime nĩ mũrutaga wĩra mwega no kũrĩ amwe kũratuĩka nĩ oru na nĩo marĩrĩirio ngathĩti-inĩ ya mũteti igothe nĩ tũkwaria ũhoro wa gĩthomo na ũtongoria na tũkorwo na MCA gwĩtwo Charles Mwangi kana Icaga Kiwanu kuma kũrĩa Mũrang'a nĩ MCA mũthomu mũno tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na ũtongoria yona
igeranio cirekwo niguo mundu muthomu githona githomo ndakiwe yes ona acio toto gukiari horo wacio yes yeah hai na nitugo tukirora horo wa njorogano cia wendo ni ciongererekete muno guku bururi-ini mundu ni aroraga mundu ndu wa kumwenda mundu ni aroragana andu angi ni maroragana na makarutana muoyo ni ndu wa kindu ta kiu kietagwo wendo tugo tukirora horo ucio na mundu ugwitwo Margaret Kihungi oni mutarani kuma kuria county-ini ya Kiambu koguo ithaa ria thaa igiri gikoro na kiuria kana hi experience ugenda guciana ithwe na baito SMS yo rege ngurithikane ni 2288 ririkana ni muthenya uria kigeranio gia KCP kiranjiriria guothe bururi-ini na hau gabere tungunetie mbica cia imwe kwa imwe kumwe na wathika minister wa githomo Professor George Magoha akihingura kigeranio kiu coka tugutwara kuria Nyeri tugutwara kuria guothe kirahingurwo na kuria tukota gukinyira guku bururi-ini wa Kenya tukonie uria kigeranio kiu kirambiriria muthenya wa umuthi. Wega muno ni undu wa guthina mbere gwikana na ithwe gaka ni kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhi thaa riri ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji nyumba cia ihoero bururi-ini ciugite itigaikirio mahiga kana gukuithio mutharaba wa kwagarara mawatho ma kugiriria gutamba kwa murimu wa COVID-19 na kiuga kuma riria thirikari yanirire ugwati wa murimu uyu no makoretwo muharine wa mbere kuhingia mawatho maria marekereirio no na magitetagira kanitha-ini nyingi mawatho maya ni mathiete na mbere na kuonio gata riri thirikari ikuriire maitho nyumba ici hamwe na hongerwa ukui gukirikana nikuo kuri na uhotekeku wa gutambaniria murimu thutha wa mishamanio ya uteti gukajwo mwandiki wa mohoro Julius Karithi wa munene ni aharithia riboti ino. Borithi matura-ini riu matigirwo gibarua kiritu gia kurumanira na etikia hamwe na athii aria mahuthiririe utarani wa kugiriria gutambania murimu wa COVID-19. Ona gutuika gicunjĩ kinene kia nyumba cia ihoero ni gikinyanirie utarani wa kunyihia mukimaniriro wa etikia itanyini ria gwathikira watho wa gicunjĩ kimwe hari ithatu kia namba ya etikia hindini rimwe meikarire na mekire ya maundu ni irorano no utarani uyu namwe marekora mutego-ini uyu hihi makimenyaga kana matakumenya na tahaha watho wa mitemwe na nuthu ukariganira. This is our protection. We are insisting so that our places of worship become, our churches become safe, and that our families become safe. If we do not demand of ourselves now, we will be sorry. Tumezingatia mambo yote ambayo yanahusu COVID kwa vile COVID iko na COVID iko pamoja nasi. Enda hapa kwa street. Si ndio? Metro inauzwa hapa kwa barabara. Si ndio? Na waulizwi? Hapa hakuna metro, hakuna nini, kuketi vizuri. Watu wasione kama kanisa ina source of corona. Kiumia githiru borithi mwena wa Kitui maumanire na guthararia igongona ria etikia kanitha-ini wa New Anglican thutha wa etikia kuonania wendi wa kurumira mawatho maya. Utongoria wa kanitha imwe guku Nairobi ukiuga kanitha ni uraikirio mahiga na kuhumithio ona makirumagira mitaratara ria yagirire ya kurana na COVID-19. Hebu niwaambie ukweli, shida si kanisa. Enda Kamukoji wa control Kamukoji kwanza, wa control hii Gikoba. Wewe kwa nyumba yako, maybe you are married, labda you are married, you are married my brother, uko na watu 10 kwa nyumba na room 2, how do you stay? Ona kuri uguo eteke ni mahinyiririo maiyukia uigiririki wa kwimenyerera muthikafu munene kanitha-ini wa Gatoreki diocese-ini ya Nyeri Anthony Muheria akiarira mitaratara imwe ya kanitha kung'ethanira na murimu ta kunyihia matina maicora hindi ya kiumia kia makindu na njira ya mutharaba mambura-ini ma thiguku ya Easter. We are given very specific indications during this Easter time. Amongst them, we are not going to have Palm Sunday any processions. We'll have a Palm Sunday procession. We'll have any public ways of the cross. The ceremonies will be very short. There will be very little movement within our places of worship, and we will try as far as possible to contain the numbers we have in our places of worship. We are in a generation, Bishop, where the society is online and the future is online, and therefore visibility online and accessibility online is inevitable for the church to extend her mission. Tudungwe ina maana kubwa. Na tafadhali sababu sisi watumishi wa Mungu tudungwe kitu mzuri. Hatutaki hii hali ya kwamba na dungu alafu roho inasimama au damu inaganda. Thikoni ni thiru borithi ni manirire kugathika nyambo barabara-ini itiganite gutigirira ati mawatho maya ni makinyanirio kihinyo gicinga kiria kioroteirwo nyumba-ini cia ihoero riri maruru ma murimu makiriirie guku bururi-ini.
Hata mimi niruhusiwa na ibada ya watu 10,000 bora niweke social distance. Na hewa, huku hewa ni kubwa. Problem si churches meeting. A social life on daily basis. Irifotera Inoro TV. Jitagwo Julius Karithi wa Munene. Nwega muno Julius Karithi wa Munene. Mururumo wa gatatu wa murimo wa COVID-19 uthite na mbere na kuongerera wagagu na kieha kumana na namba ya andu aria mararwara na angigute mioyo yao o muthenya. Kiumia kihituku githiete na mbere na kurituhira bururi kuria ministry ya ugima wa mwiri yandikithitie andu 8,000 kiumia-ini kimwe. Kiumia o kiria bururi roritwo ni andu 28 muthenya umwe iria ni namba nene makiria kana iguru makiria ya ikuo kumarira murimo wa COVID wakinyire guku bururi-ini na maturanirwo hamwe andu aria marakuire kiumia kiu githiru ni andu 96. Uhoro turahio ni mwandiki wa mohoro gwitwo Gathoni wa Jehia. Na basi ya arwaru wa COVID-19 guku bururi-ini riu ni itigite kuoyo na uhuthu kuona mugaru na hau kabere riria murimu uyu waingirire guku bururi-ini. Riu mundu ni aramenya mundu oi wina murimu uyu na kana agakwirwo ni mundu wa nyumba kana murata. Na ona thengia wa kigiriko kiria murimu uyu urehete bururi-ini ithabu ria kiumia kimwe kihituku ria arwaru undu umwe na ikuo ritironania mweneni. Bururi ukoretwo ukiandikithia arwaru makiria ma 1,000 thiku 5 kirumanirerio na kiumia gigithira andu makiria ma 8,000 nio mararwarite undu uria uracungiriria muhatikono munene mathibitari-ini. Uingi wa arwaru utumite family ire na murwaru wa COVID-19 igakorwo na kigiriko maita meri kia murimu na kia reciria ria kuria megutwara mwendo wao wagatungatirwo. Tondu wathiaga kan ugukora ni jiuru wathie kundu ta Nairobi Hospital na kugukora ni jiuru koguo riu kurehwo Nairobi riu ni utinde guku kiururio muthenya mugima tukauga atiriri andu mamenye ICU facilities yao kura ihana thirikari ciothe cia county cikare thina madagitari mao. Jumaa ya kiumia kihituku ni umwe wa mithenya iri thiete na mbere na kuiria itu ria kieha kiria kirarehwo ni ikuo ciumanite na COVID-19 kuona niguo bururi wandikithirie namba nene muno ya ikuo iria ciari 28 na namba ya ikuo kiumia giki ikoretwo iri makiria ya 10 thiku 5 kirumanirerio. Murimu nduhana wake wa mbere na kana wa keri u ni muru makiria wa macio mangi mere koguo turauga atiriri o mundu egitire na njira ya kwigitira turauga atiriri akoni uraingira mataturi ndugetikire guikarania na mundu utari na barakoa. Ripoti cia kurwara kwa andu marigatu na angikuhotwo ni murimu uyu na magakua kuracora mbica ya uritu wa murimu uyu na bata wa Kenya gukorwo mari na umenyereri riu gukira mbere angikorwo bara ya COVID-19 ni kuhotanwo na ihenya. Gukinyeria riu arwaru othe ni 120,910 gatagati-ini ka ithimi milioni 1 na 400,000. Oriri ministry ya ugima wa mwiri ithiete na mbere na kuheana njanjo kuri ikundi itiganite cia Kenya iria ihetwo mweke wa mbere kumana na ugwati uria mangetheire mirutire-ini yao ya wira. Girifotera Inoro TV Ditagwo Gathoni wa Jehia. Nwega muno Gathoni wa Jehia ni undu wa ripoti yaku. Arigitani amwe na atungati a arwaru marenda thirikari ikinyithie thi uthingatithia wa mawatho ma kuhurana na murimo wa COVID-19 na kwahotekeka icokie mihingo iria metikitie ni gucokia thi namba cia arwaru a murimo uyu. Oni thutha wa rekodi kuonania ati namba ya arwaru a COVID yabatirite na njira ihoshetie thibitari na undu warega gwikwo na ihenya. Arigitani marauga thiko nini ciukite cigukorwo ciri cia macakaya matari na muthia. Marito mohoro gutwairwa nyambere na ripoti ya mwanya ya ugwati uri arigitani marauga ugumire bururi Akenya mathie na mbere na kuringa murimo uyu itheru. Mukana wa tungati arwaru thibitari-ini wa Kagundo kaunti-ini ya Machakos wa kuiga miro yao thi, Governor Alfred Mutua aroiga ati ni wira muiganu ati thibitari ni ihocetio ni uingi wa arwaru a murimo wa COVID-19. Atungati arwaru marutite mukana uyu makiuga ati kwa ihinda ria kiumia kimwe matire na indo cia kwigitira uthio na moko mao mari wira-ini undu uria uramaiga ugwati-ini na macungiririo ni kwira arwaru megurire matharaita ma gutungatwo. You have no glass. You get an emergency, you don't know. Do you run to help to assist in the emergency without glass, which is impossible at this era of COVID? Nimekuja huku nimeambiwa ninunue gloves hakuna,
mpaka hata uzi ya kushona hakuna. Nikanunua gloves za 2,000, uzi nikauziwa 1,000, mask tulikuwa tunanunua 1 kwa 100. Gavana Mutua oigite ati wagi wa indo ici ucungiririo ni kuongerereka kwa arwaru makiria murimo wa COVID-19 aria marauma kaunti-ini ingi magithie gwetha urigitani kaunti-ini ya Machakos, undu uria uratuma indo cia bata uheani-ini wa motungata ma urigitani cikorwo cikihuthika kwa uingi na igathira na ihenya. Wagi wa indo cia kugitira marigitari magitungatira arwaru no umwe wa mathina maria magumeire thibitari nyingi kahinda-ini gaka. Arigitani riu macokete kuruta wira mathaa maingi ni tondu wa kuongerereka kwa arwaru eru a murimo wa COVID-19. Thibitari ciothe cia thirikari kaunti-ini ya Nairobi na kaunti iria cirigiceirie ni njihuru na arwaru maratwarwo thibitari cia andu kiumbe kuria ingi mararemwo ni kuriha. Thibitari-ini imwe itanda cia arwaru aria maronekana ta me hakuhi kuhona ciratharano arwaru mataciukiriirie, undu uria arigitani maroiga ati wagirire kuhahura mundu o wothe. Uingi wa arwaru eru a murimo wa COVID-19 uracokia meciria-ini maruru ma mweri wa 11 mwaka muhituku riria arigitani 12 aingi ao mari wira-ini manyitirwo ni murimo uyu na magikua, na abithaa 30 a honge itiganite thibitari-ini makiuragwo ni murimo o uyu. No kire muno kiratumakia tuli mathibitari tondu ndireciria hino thibitari no itu no twacokire turona ona thibitari kimari na thina ucio ni kuingiha kwa arwaru aria maroka mari na murimo wa COVID, na thina makiria ni maroka mari arwaru makiria uria tureciragia. At this point we are noting a surge in cases. Many of the hospitals, at least in and around Nairobi, are already reporting a significant number of cases. Even for us here at Kenyatta National Hospital, we are seeing a rise in the number of patients we have in our COVID units. So we really have to take even more precaution now than ever before. Kugiririria gutamba makiria kwa murimo uyu, arigitani amwe na atungati arwaru marenda mihingo icokio na mawatho marumarumu ma kung'ethanira na COVID-19 magathikwo. Ona kuri uguo, thirikari ikoretwo ikimairiria gutacukia ikinya riri riria na hau kabere riathingithirie utonga wa bururi na mihuko ya Akenya. O ringi arigitani marehete muromo-ini wa thirikari kiuria kia niki gia bata utonga kana ugima wa mwiri. Kahinda-ini gaka thibitari no tuli na arwaru 38. Gatagati-ini ka mweri wa keri na wa gatatu twari na arwaru 2. Koguo turauga atiriri thutha wa ciumia ta 2 kana 3 ni tuhotete kuongerereka na arwaru makiria 36. Na riu ona kahinda-ini gaka ni ndero hari arwaru angi 6 maradimitwo. Mabũrũri marĩa mandĩkithĩtie namba nene ya ikuũ cia mũrimũ wa COVID-19 maroretio barabara-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa wĩingĩ wa arwaru ihinda-inĩ rĩmwe arĩa maragagwa kũrigitĩrwo, kũndũ nginyagia arigitani matigĩtwo na matua maritũ ma gũcagũra nũ megũtungatĩra mbere, na arigitani gũkũ bũrũri-inĩ mena wagagu atĩ bũrũri wa Kenya waya gũkorwo nĩho werekeire, andũ mathiĩ na mbere na kũhũthia mũrimũ ũyũ. Andũ no marahũthia mũrimũ ũyũ. Di hinya kuigwa andu makiuga ati murimu ona nduriku engi makauga ati ona ni scientist mathondekire undu niguo mathondeke mbeca. Kindu kiria ndingiuria andu aitu reke twigitire kana o uria murimu uyu wambiriirie kana uria kuria waumire, kindu kimwe twagire gwitikira tuli naguo na ni uroraga andu. It is the disease which took toll on her this morning. And that is why I want to take this opportunity to urge Kenyans to be very, very, very careful with the second wave. It is real. We must not lower the guard. I know right now the focus is so much on the vaccine, but if we focus on the vaccine and forget the other measures, then we'll lose it. I mean, if you think of countries like Israel, for example, even though they were vaccinating large numbers, they had very strict lockdowns. It's only now that a lot of their population is vaccinated that they're beginning to open
theaters. Mutafariri wa mihango ya thirikari gitaru-ini gia gatagati Wilfred Nyagwanga ni athite maabitha ruhonge rwa wathani mambiririe miungururio ya kuhungura kuria mawatho ma COVID-19 maragararwo ta makanitha-ini, irabu-ini no kui-ini wa muingi. Arigitani merite a Kenya ati hatari nganja andu marega gwathikira mawatho ma COVID-19 maruru ma murimu uyu no hindi marambiriria na aria makarikirira magatiga andu aingi na maithori. Ngiributira Inooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nwega muno Waweru wa Nyambura ni ndwa riboti yo yaku. Na ni muthenya uria kigerio gia KCP kirambiriria guothe bururi-ini na rucini turokire kuona ministers matongoretio ni minister wa githomo George Magoha makihingura kigeranio kiu gia KCP kundu gutiganite tuko tukumenyithia uria mehariria na gwika kigerio kiu kurathi na mbere guothe bururi-ini thiini wa mohoro maitu mokite. No twabatukire tugicokereria no kumenyithia mutumia uraigania kwendia higo thutha kahinda gatari kuraya. Nwega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Mutumia mwe kuma itura ria Kandu gicigo-ini kia ubunge kia Igembe ya Mũhuro kaunti-ini ya Meru atuite itua ria kwendia higo yake niguo ahonokie mwana wake uria utoire ihingo-ini cia njera bururi-ini wa India kwa ihinda ria miaka 4 kiumia kuma riria anyitirwo akiendia mumera uria ukananitio bururi-ini ucio. Riu arakaira mundu ungihutio ni kiriro giake amukinyire na amuteithiririe agiethaga mundu ukugura higo yake iria augite ati muigana wa thogora wayo hihi waya kwaga kuigana kiria etitio ta faini ni igoti rimwe bururi-ini wa India. Barikto mohoro gwetu Julius Karithi wa Munene ni aratariria makiria. Ruo rwa mwana no muciari uruwi na nokio angihotha o kiria giothe ari nakio niguo mwana wake one wiyathi na riria gia kwihotha kiaga kihaniki muingiraga na gatura na kigiriko kia ngoro. Hata kuna ka fundraising nilifanya lakini hakuna watu walikuja. Nilikusanya pesa kidogo. Ruru ni ruo ruragererwo ni Zipora Nkatha muikari wa itura ria Kandu Igembe ya Kianda kaunti-ini ya Meru rwa guikara atari hakuhi na murio kwa ihinda ria miaka 4 riu thutha wake gwathikwo kioho bururi-ini wa India mahitia ri kwendia mira undu rotetĩkĩrĩtio ni watho wa bururi ucio. Awatero no ntuba mira arenio lakini kuma itaruri onze atalukwa ankwenda kurombo tethio kire atongeria betu warabare na nyamu tongerio munene president taromba antethie buru. Watho wa bururi wa India ni wahingire thogora ya mira na igire ya Richard Kome kwendia ngumo ya umera uria witikiritwo muno icigo-ini cia Meru kuri bururi wa India niguo muikitie thina-ini uyu. Mwana nyawari nye kwambiria family ende kuringana na urariite nau inya family yake yaka itikuona yaka keya. Wambere Nkatha ni agite no ritu wa gukinyira ndumiriri kuma bururi-ini ucio keria kaga uhoti wa mbeca kuria faini reretio ni igoti rimwe India na nokio twite itu ria kuhurira ngengere higo yake kuri mundu ukwenda kumigura wahote guthara mwana wake kuma moko-ini ma watho. Inza kikite muno thai endi nyaka nkuthwania kinyora mbomba kinya kwendia kinya kidini imwe kenda mbomba kwenganira mwana kenda omba kuma nuari. Mutumia uyu augite aretio ciringi milioni 1 mbeca baribari niguo muru wake arekererio mbeca iria arekwira itigukinya na endia higo yake na niki araka yateithorwo. Kwa hivyo ninaomba viongozi wetu mahali walipo wajua huyo ni mtoto ni kama watoto wengine na alikuwa anaenda huko ndio anjisaidie na yule mwenye alikuwa amemtuma huko alimtuma lakini hakushughulika kujua atatoka aji. Mucio uyu ugite nduri na gia kwendia ona kana kindu ene mangineana niguo mone mbeca na ati ikayari ao ritwire netio gatani wathani wa bururi wa India. Ribotera Inooro TV, Njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Wega muno Julius Karithi wa Munene ni ndu wa riboti yaku. Ni ndu wa mathaa mathite ndigota guthoma ndumiriri cianyu tondu tikire tucokererie ngatheti no mathaa manjitikiri ithaa ria kwa ria thaa 2 ndumiriri icio ciothe cia kwendera arutwo a KCP mahinda mega maika kigeranio kiao ni ukorwo ngiguthomera tugucokereria thutha kahinda gatari kuraya.
Tuigire gatheti-inĩ rĩu kana kwenda atĩa? Tuigire gatheti-inĩ. Andũ aingĩ nĩ maigua mahutio nĩ rũgano rũu rwa rĩrĩ rwa mũndũ gwĩtwo kana mũtumia ũcio nĩ Katha. Ũcio rĩga tena no endie higo nĩgetha mwana wake imejera kũrĩa India. No igua nĩ faini yahũrirwo. O maũndũ mathĩna nĩ maingĩ mũno Kamau. Twanjie na Daily Nation. Yes. Na tũgũthi karatathi namba 4. Reke twanjie na page 6 coka tũke page 4. Okay. Na turerwo uhoro wa mũrimũ ũyũ wa corona. Virus njũru mũno. Neratambata mwaki wa mabebe. Nĩ kĩndũ gĩtaroneka. Ataramu wa ũgima wa mwĩrĩ marauga atĩ nyamũ ĩyo taroneka iretwo mysterious. It is more aggressive and lethal. Neratamba ithiĩte mũno. Hena mũndũ wetwo Professor Omu Anzala, nĩ virologist na nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya bũrũri ya kũrũa na mũrimũ ũyũ. Arauga atĩrĩrĩ, ti atĩ nĩ kwĩgitĩra tũtaregitĩra. Acha, tareke ngũthomera ũtaũre. This is not just about Kenyans lowering their guards. Ora tikora motoremetwo nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra. We have been here before. Nĩ tũkoretwo haha rĩngĩ. But the numbers are scary. No namba nĩ cenjitie kũmakania. Only understanding the virus will make us act. No kwamba kũmenya ũrĩa virus ĩno ĩhana nĩguo gĩtũma tũmenye ũrĩa tũgwĩka. We have to allocate money for surveillance. No nginya tũheane mbeca kũrĩ andũ arĩa maroraga mĩrimũ na nĩgetha mamenye mũrimũ ũroka atĩa, ũragera atĩa no hana atĩa. Ũkũhũranwo naguo na njĩra ĩhana. Tono ko nĩ njĩra iria tũrahũrana nacio, ti tũtirahũrana naguo. Tarũ no na handa ndĩna sanitizer. Ndĩna nyamũ ya gũikara ũgĩkaga atĩ moko na kĩ. No korwo njĩra ĩrĩa tũrahũthĩra tio. Tondũ ka virus gakandũra menya rĩu gĩkaragera njĩra ĩrĩkũ. Aya, rĩu tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, ta kiumia gĩthiru o mũthenya Kenya nĩ tũrakorwo na arwaru erũ andũ makĩria ma 1,000 nĩ mararwara kuma kiumia gĩthiru andũ 1,000 o mũthenya nayo nĩ namba igũrũ mũno tondũ ũkĩringithania na ithimi cia World Health Organization ĩno ito 17.5% harĩ mũrimũ gũtamba na WHO maugaga wakĩra 5% ti kwega. Nĩ waigua mũthenya ũmwe kũrakuire andũ igana mũthenya wa Friday 20 andũ 28. Ona gũtirĩ gwa kwenda tacio kũmenya mũrimũ wokire mũthenya ũmwe. Haya, Professor Anzala nĩ arathi na mbere na kuga atĩa na kuga atĩ mũrimũ ũratamba nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo unknown factors. Nĩ maũndũ marĩa tũtoĩ ndũngĩmenya ni mũrimũ ũratambio nĩkĩ na nĩgetha kũmenyeke kĩrĩa kĩraũtambia rĩ kana ũratamba na njĩra nene ũguo nĩkĩrĩ no gwĩkirwo ũthuthuria ndũrabatara mbeca rĩu reke gũtware page rĩ no nĩngĩamba kuga baba arĩ sawa kũringana na family yake nĩ kũratuĩka kũrĩa andũ maraigaga atĩ nĩ aracokete thibitarĩ no rĩu family yake nĩ yarĩtie kaiga atĩrĩrĩ sawa arĩ okeheri-inĩ ũcio nĩ prime minister wa tene Raila Amolo Odinga. Aya tuthiru page 4 rĩu tũhutithanie ũhoro wa aya nĩ mbeca marenda nĩgetha meke ũthuthuria kuoneke virus ĩno ĩkũhũranwo nayo atĩa. Page 4 rĩ kaĩ twĩ kĩndũ ikombĩrĩtire mbia kũratuĩka gũtirĩ na kanyamũ kũrĩa gũtirĩ kĩndũ Kamau na mbeca Njoroge no nĩ ikũriga igĩthiĩte kũ no minister Ukuru Atani ta rĩu rĩ gũtũma mbeca kũrĩ thirikari cia county kwĩna ndirĩ kũrĩha aruti a wĩra mathibitarĩ-inĩ kwĩna ndirĩ struggling to find university student loans kwĩna ndirĩ ambunge nao nĩ maraugire tũtikũhĩtũkia bajeti tũtambĩte gũtũmĩrwo mbeca cia CDF nĩguo mabe matũmĩrwo minister arauga o wabici yothe wathiĩ no mbeca iretio akoria atĩrĩrĩ mbeca ciumaga kũ kũrĩ andũ nĩ tax nĩ igoti tuongerera andũ igoti rĩ manegene muongererwo igoti tondũ mbia cia mawĩra maya rĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo kũruta Njoroge muongererwo igoti rĩ inegene rĩngĩ rĩa rĩu marĩgĩtarĩ matirĩhĩtwo kana nĩ makoretwo magĩcerithĩrio mĩcara maũndũ maingĩ mũno by the way kama gũtirĩ na mbia arauga atĩrĩrĩ when you go to an institution the first thing they do is ask for money but the question is what are we sharing ciabia nĩkĩ kiumũrerwo mũgaĩrwo haya what we share is determined by what we tax people. On one side Kenyans don't want more taxation but on the other side we continue wanting more resources. Mwena ũmwe wa Kenya nĩ marenda maheo mbeca no ũyũ ũngĩ rĩ matirenda kuongererwo maruta tondũ taxation nĩ maruta heno ndo arekia haha kiugo arekia haha minister wa mbeca auga atĩrĩrĩ unfortunately we are in that position of displeasing everybody
nitukinyite handu haria ati riu to nginya tumukenie ni mugo turakarira tathi page 5 hani ni wone page 5 ha nayo Kenya National Bureau of Statistics ro ni ruhonge rwa ndari andu taraga andu na kinaki ruraiga atiriri ni rwaregire kuongererwo constituency cirendekithio ni BBI wa mbere maraiga atiriri ati ona twathondeka twacenjania mihaka ri ni tugutigithukania county ithathatu haya tuongerera aya ici irendwo ri ni tugukorwo KNBS further said that allocation of the constituencies in this bill has disenfranchised at least 6 counties. Ni twathukania county ithathatu while 8 others will be overrepresented should the bill be enacted. No rikana ni kurendekithio ni BBI kuongererwo constituency 70 no arikana ABC ni rega kurega ruhonge rungi rwa thirikari rugwitwo KNBS kana ni Kenya National Bureau of Statistics ona rundu rwarega ni tutiramenya guguthia atia mani maundu tugukorwo tukiuria andu acio makoretwo makiendekithia no riri marauga atiriri ugithoma hari iguru tathoma hari iguru biu the agency is proposing 68 additional constituencies instead of 70 captured in the bill. They have raised a red flag over the proposed creation and distribution of 80 new constituencies. It is proposing 68 additional constituencies instead of the 70 that are captured in the bill. Although the allocation of the constituency in the bill has disenfranchised. Maraiga handu ha 70 gwikirwo 68. Mwacho makaiga gutingiotekeka ningi ni ndu wa mathina mangi matiganite. Uguo mararega o igeretu. No igeretu matarenda. Tondu BBI irauga 70 no marauga 68. Yes. To this story ige. No to this story ige. Aya. Page 8. Ndeto cia kiha. Aruti a wira a thibitari tago St Francis Kasarani Nairobi aria mwiho poleni sana maroyanire marathie Githumo na nio Ani Godi Monica Kife Cosmas Nyagi Arnold Okelo na Roselyn ana mararutaga hari andu acio ndagwetari ana ni colleagues ya thibitari ya St Francis marutaga wira hamwe thibitari ni wa St Francis ko kule Kasarani eto St Francis Ajira St Francis okay ko Kasarani Nairobi okay marathie Githumo inike marathie te mathiko maracoka marathie irio mwarikia mathiko na uri andu maigaga atireke tuone bururi riu no ona noguo mundu othe angiciria gwika uguthie kuona itura riu mwathie marathie iria ni Lake Victoria mathie maroya gataru nigetha magiciario ku iria-ini riu ni tondu wotha kocio na kigi othe ri na mundu ukorwo ni wake kora handu utakoragwo kaingiri umwe araruga magataru gagithiaga kwihura mbica ici nyona selfie kumbe hindi waruga mari karegega tone aruga mahe kome wikarite thiri ni gakona balance waruga karainama koinama nogo kurumana karakumana maine na andu acio marakua tigare hurire mbica umwe hihi matingirakuire marakuire na ni mundu ureroreire uraheana uhoro ucio uria kurathire ni marahotire gukirutwo mire igana ona no amo matikire maragika ati ninge kuringana na Arongo Beach Management Unit Chairman Meshak Owira boti yo irari na andu aingi gukirore yagirire mararingi muno kaboti ne kau ni karari overloaded. It was a small boat and had 8 people including the crew. Hadu hagaku yani ginya nigakireti andu aya avure ni waigwa ni weekend iria-ini gutirari na andu aingi to ni weekend including the crew being a weekend most of the officials were not at the lake and the visitors boarded the vessel without safety jackets ginya matirari na tugotutira tukira gotwa kwigitira karaga gutuma ati ona taruka ngi capsize offload mundu offload riu no na maraingirire mai-ini ota ni kama unigo ndi atari kwimenyerera ona atia kama nira heri kwikoragwo ya guthina kabuti ndi tigirite mai ona ni ndegwa wa moi no makire aria mathiaga ri ko urathi gutaga thamaki ri he maundu twiragwo tukahuthia twiragwo atiriri Njoroge ugikuo ni nduthi ri wikire helmet ndereba wa nduthi akire helmet na wikire ka jacket wathie mai ni ta moyokerwo atiriri he ka jacket gekiragwo ni ndu no gukia mutino ni ndu na mutino nduri handu tangionera mutino tukerwo atiriri ugitwarithia ngari ri
nduka iko hamucibi no korwo na wigirire kibara dereva nawe ri umenyerere ukaga gufuata yes riu twakia gufuata maundu maria twirito no ta tha icugo turia twikire mask niguo mundu arendire wa mbere muti ararugamire karegega karate balance nigetha ehure selfie imagine rimwe njuragia mbica ici ko ciake itwaragwo guku ni ndiui ni cia nigetha uganwo social media nigetha uganwo tondu urari kundu gutari gwathi andu ange kana ona ti nigetha yani nigetha tariu ri tuge ni ndathi South Africa ni ndehura arafu nigetha andu ma comment maige haya undu ucio ukundehera ki yani besa ile yani kama did understand how many maundu maria twikaga mamwe mama ha onogeragia ko onogeka ati onogeragia gukararia onogeragia kugati ni chanjuru mathina mamwe ni makwire na tingenda ku blame mundu koneketa de insensitive tondu giki ni gikuo na tutige guko twekenerera gikuo no tutige guko tugithoma na maundu ta mariku maundu ta mati gukenerera ni gucira turacira tukorania ciuria tondu already he maundu tuigino waga ona ithui andu we mwire uri obati guikara we mwire maundu mari obati kurumirira no tiguo tureka tiguo twikaga waruga magataru iguru kwihura mbica niki kegega tota dereva agitwarithia ngari na thimu egwika mutino haya we ukianda ri mugithi wa SGR ni gwetwa Madaraka train ni urarugamite kuria ni urathiite handu warugama maraikara mathaa meri na matirwo niki maramakite mahitia marari andu matirerwo niki no mugithi kurugama ri ni kuracokire kumenya kathutha-ini he mundu urahurite thimu akauga reri ni hena kamondo kabagi gatigitwo riu gutire hinde mugithi ungiragithire na mbere na matiu niki kiria riu no nginya borithi mangirambire mathie ho mamenya ni bagi ire ko yatigitwo hau no mugithi wake ko mwega mwe riu thina ni Kenya Railways kwaga kwira andu communication okwira andu tu ni twamba kurugama ni undu wa no mweterere hanini riu ciana irariraga ku mugithi thiini ni kuhota na mutingira kwa mume hindi yo imagine haya to the back page na ni nyona ari wega gwathika na kurumirira riri maatho maria mekiritwo tondu tariu andu acio agithumo ri chuari toto ri ona guku twa ni wiritu atiriri ndukaingire utari na kiria itago ndo nurerwo wikire jacket iyo life itago life saver jacket toto ri ona guku tuthia mathiko tumwe mathiko tuthia kunyua na mundu ine uma guthika mundu ona rigera kwite ona kene accident mwe mathiko ri mugathi kunyua na nowe uritwara ngari ucoka nayo ugathirira bara wathie kunyua 10,000 na mathiko ine waheanire 500 mucumari waheania mucumari wa ciringi 500 ucoka itura riu ria hamwathi mathiko mwanyua 100,000 mugukita make mwathie mathiko no mutironeka kuria mathiko-ini mwikambi mukihihithia kanyama mukiria nyama ku ta gutari nyama kuria mumire mukire mathiko kundu kurarirwo no gutheka na selfies agemathire na hiki megari-ini na ni kanya ka road trip ni kanya ga kura mucii na njira ngui ni kanya onire ga kura mucii tukumenwe tuthie back page ni ndagire coko ndito no nginya twaria ma na twirage andu aya ma undu kumateithia nduka na makenjeroge ni kumeno to nginya hendo kumeno gutikana koma ki utikana kwa pressure kana stress no reke twaheage andu ndeto iria iciama na ikumateithia tondu tufuate ti maundu maritu gufuata ni taru rugano rwa kiria ona mundu othe uratwirorera ri rugano rwa Lake Victoria ri hati mundu kwa gwikunya moni na ruo wathie ungithiurore wone gutire na ka jacket ka gwikira ri tiga gutonya mai tiga gwitikira ungera ni mwagiginyana ni mwahihinyana ri tiga kuingira boti iyo ginya no igwa ginya chairman wa beach aroiga karari overloaded kama ungithiurugame haria kihunguro haria roiro ithu haria roiro ungirugama hau ngari ukite wikie thiri ni ugukua doesn't matter witikitie atia na ni bara tungimomora gikuo gitikagio wanjiri gitikagio ndahi ni bara tungimomora tondu he mundu ureikiria hau acha ungithiwe ikie ni ugukua ona ungithiria ini riu iria ri gutura ri iria rikuraga na ruciu kuri andu magoka kuriona na ri gutura hau na tukaritiga hau kuri mundu urarira iria riu na ikwatire na nginya life guards na kiri
in fact no na mugithi na gataruka mwage mugukorwo mumetwo ni kange ka lifeguards tondu thio tutigo tufira na no marakwirire mita cigana magana meri ni haria ritho na iniro ni haro igire cia mubira ni handu hakuhe muno ni handu mangirekire ate ngari twiragwo ngari Nissan tukua kwa ndoigana 14 no ni anana ni undu wa watho wake no ni ukorege kirwa andu twendi na mundu akaingira tiga ogwo tha ici ni urona ikanga riroka gukuhiriria na itire na mask no ndungimwira tondu na makanga ni meragwo mamwe dinaiga mothe mamwe matieragwo haya yani reke tuge atiriri uhoro wa kwimenyera na kumenyerera aria turiganitie nao ri ni collective responsibility mundu cio retikirie gataruku gathie gatari na life saving jackets na ndamere atiriri mundu akageri kurugama tutirakira na gukira mita magana mere ko ni bica meko ndakuhurwo hau ri mathie mita 20 macoke na nigakiriti andu ni mwagiririe gutaririo kama ukingira kanyamu kau tari githomo no kerwa ati kungetia kuona thina o ahigirie kuhutia hana wagirie gwikona na ndukaingire mai-ini utoe gutubira na ndure jacket iyo ikiragwo hadira makania kana wi muthomu kana nduri muthomu kana wiki it is your responsibility in fact ona ndeciria beach-ini ri ta koragwo handikitwo rules nyonaga ugithi swimming pool swimming pool iria cia kiriu ri he mawatho makao mandikitwo hau no kero haria ni hariku ate haha na nigetha ugitonya hori no wambite guthoma ona beach na ndire thina beach ni ona ndire thina tondu ni urona no ino waingira ru gataru mutonye mukire beach ri muthie na kuu ri no nginya mukingira gataru kau muko mwiritwo mawatho mutigire ni mwekirirwo kiria na he gataru kage karamu mathutha ka andu aria moy gutubira ati mungitia gatobokane kwina andu mekumuruta ki mai ni mau tondu ona tukionaga thina ona tukiriaga thina ri ni tuyuri ona ithu turacangira mathina mamwe atia turi ta andu ona tugikuaga ri itemi ritu hari ikuici ri Nithio tweikia ndahi nithio twarora gikuki tweka ogwo nithio twetwaririria hau tuthi karatathi ka kijiga mwisho no tekegerio gya KCP ni kirambiriria muthenya wa muthe tukunetie mwiroreri bica kuria county ya Kiambu mwena wa Thika ri Professor George Magoha gutongoretie bururi kuhingura kigeranio kiu kuria Thika na toka twacoka tuonie mwiroreri kuria mwena wa Nyeri no tatwire maundu maigana ona megie kigeranio kia mwaka uyu kigeranio njia thaa 2:30 cia rucine koguo ciana itigetie kindu ithaa rimwe na nuthu majie kigeranio na mekwaje na kigeranio kia mathafu mathafu nimo ma umuthi macoke umuthi nime kuthoma nime kakigeranio gia githungu rucio meke nginya composition na lugha science insha macoke Wednesday marigiriria ni kigeranio gia thiku ithatu marigiriria na social studies na religious education kwina guoya Njoroge wa kigeranio kuiywo ni tondu ciana ni guthina maski ciana imwe kuratuika ne mandikite otundu maski-ini eto anja kaetagwo kamwa Kenya ukandika kaundu riu ona mathi kirathi ri ciana ciothe kwamba irute mask haya mask yo yabe irorwo kana ni nyandike kana ni nyandike undu number 2 mwikiri mask yabe arorwo kana ni mwana no wikira mask na ni kamau ni kama kangethe kanenjero ragiri daru kangethe waka tondu tuhanaine muno ri ingekira mask na ndonye kirathi na nyoke tari na ndimu no muheteke na ndike kigeranio by the niguo kuratuika ate Hispania Migori and Kisii are the headquarters of cheating in Kenya Hispania agevi na Migori kuriko kigeranio kiyagwo muno yes headquarters of cheating kuku thirikari ikurite maitho na okay ni ndigenda gwitå gwitwo guo headquarters of cheating kigerio tene no ikeiagwo atia ati mundu arugama na hau thukuru-ini akaina A B D D D no ndramenya niki kireru niko irarera ruto ni anja araheana riu uhoro wa kuiya kigerio wanjirie tene no riu umenye thaa ici koja oria turathi tugithiaga gya CBC kai mundu akahota kuiya togutiako no riu giki kio muthe ni kiraiwo na no igwa gathirikari ni imenye ni ikirite mitaratara miega magireigire mask ciothe cia ruto cia black haya kwina mathina mangi riera umenye kundu kuraura riu ministry ya githomo ni irite andu a riera mutuhe riera ria kiumia kigima murona guko gugithia atia nigetha kwaura ri helicopter cihuthike gutwara ki igeranio hena thina ungi airetu amwe ni mageire ciana matwikire aciari nyokana kana kaigwo hari arikia gweka kigerio gakongithia angi me thibitari metereire guciara ni wikira thibitari naguo kwina ugwati thiko ici ni undu wa murimu wa covid ni undu ucio ministers othe PSs othe CAS othe na ndona ni thirikari ni mekorwo makihuthirwo kurora
igeranio icio uri igũkorwo igĩthiĩ na mbere. Ningĩ nine cheating ya kwandĩka kamwa Kenya na kĩrĩa na mask rĩ o kuga mũndũ wothe ekĩre mask ya black ũngĩandĩka ha aya rĩu waruta watho ũcio rĩ nĩ ũkũma provide mask ici thirikari igĩkĩmahe mask arutwo tarĩu kĩrĩa KCP nĩ thikũ 3 aya kĩgeranio mask yendagio atĩa ndiũĩ mask ĩmwe nĩ mbia cigana gũkũringana na kũrĩa mũndũ akũgũra gwe nginya gwa 10 na kĩbaũ na 30 tuwe mbia cigana for example nituge 30 no tondũ ya thirikari nĩ ĩrarĩhĩrwo igoti koguo no ikorwo na kĩbaũ 30 bob tutara ciringi 30 times ciana milioni 1.2 uga milioni 2 ndio wa KCSE times milioni 2 times diko idhato ukomacaria karaga kĩrĩa ikomacaria karĩa renewable recyclable ohe mũndũ twĩrĩ koguo he mũndũ twĩrĩ wa mũndũ twĩrĩ times 2 tibeca nyingĩ na milioni 120 milioni 120 nĩ gũkorwo savete kũiya kĩgeranio because kĩgeranio no nginya gĩkorwo gĩkĩega harĩ thirikari milioni 120 rĩ TBI tibeca nyingĩ harĩ thirikari no harĩ mũndũ wa kawaida that's a lot of money. Good. No wagua nĩ gwĩciria ndeciria ndageri kwĩyũria korwo nĩ wongerwo nine rĩ tondũ menya ngone mask teno yakwa ya white ndĩrona tiga ngone mask yakwa ĩrĩ hana mask yakwa rĩ nĩ wenoi ndĩrona na thĩinĩ rĩ yo nĩ ũkwandĩka na thĩinĩ ndo wandĩke ona thĩinĩ nĩ white tandĩka na karamu gaka tuna kana no wandĩke no uko kwandĩka cigo cigana haha ũngĩkia by the way ningĩ rĩ ona ũĩ atĩa kĩgeranio kĩrorio kĩ nĩgetha wandĩke taru ndege ĩragũire ĩkuĩte kĩgeranio ndĩ mũndũ no athiĩ na iye hau ndĩrikana kwĩ ndege ĩrathiĩ tarĩte kĩgeranio na gũkũguo rũgongo rwa bũrũri mũndũ no aiye na andĩke ciũria no mũici wa kĩgeranio rĩ ũtũũro wake ndũthiaga wega ndarigaga nĩ gĩtwe hĩngĩcire na rĩrĩ na gwĩkĩra everything on the exam kama atĩ it's a matter of life and death atĩ wagwa kĩgerio nĩ wagwa ũtũũro na nĩ kũrĩ kũgwa kĩgerio na nĩ kũrĩ kũgwa ũtũũro na ona kabogwe kĩgerio na ndũkanagwa ũtũũro eni mau nĩ maũndũ merĩ tofauti tondũ rĩrĩ tarĩu arĩa matongoretie no kĩũria ndĩroria KCSE 2003 rĩ meha no nyende methe na no nyende mũndũ hiwa tuone ethire kunekire nekaga atia he kũhĩtũka kĩgerio na kũhĩtũka ũtũũro kũgwa kĩgeranio ti ũndũ ũmwe na kũgwa ũtũũro-inĩ asante sana rĩu nĩkĩo andũ maraia tondũ ũndũ wothe wĩkĩrĩirwo kĩ-inĩ ririkana mũthenya wa mũthĩ arutwo a bũrũri wa Kenya kana arutwo othe milioni 1.2 nĩ megũkorwo makĩanjĩrĩria kĩgerio kĩao ithaa rĩa thaa 2 hau kabere tũkuonetie mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Thĩka na kũrĩa Nyĩrĩ kĩgeranio kĩu gĩkĩhingũrwo nĩ minister wa gĩthomo Professor George Magoha na maminista mothe ma thirikari ya Jubilee marĩ kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ magĩteithĩrĩria kũhingũra igeranio icio sub county itiganĩte nĩgetha gĩcoke kĩanjĩrĩrie thaa 2 kũrĩa arutwo megũkorwo magĩkaria kĩgerio gĩake kia mathabu mathematics yes good ongero tũrario rwake tũngĩneo tũngĩgwa nĩ ndagĩkĩhota kĩndũ sile nĩ kĩritũ by the way